Rata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, Ngai witu aroneneha, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai na kwihoka Ngai muno iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo. Karibu sana thini wa mahoini ma rucini, kigongona kia Ngai witu mutura muoyo, kigongona kiria twihokeirwo nie nawe nigetha tukimenyerere muno na tugoce Ngai muno na twitikie Ngai muno. Mwathani aroneneha muno. O hari uri na kuri uri uigue wi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, na kigongona giki kiamurirwo Ngai uyu. Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai ucokagia mahoya ma andu ake, Ngai umenyagirira andu aria mari ake. Uguo kigongona giki kiamurirwo Ngai mutura muoyo, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo. O bururi-ini uri uri uigue hau niho Ngai akwamurire na agatunyitithania nie nawe nigetha tuhote kurugamia wira uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. O kuri uri thini wa bururi-ini wa Kenya uigue wi haria hakwagiriire muno ni tondu wa hinya no torania wa Ngai witu. Rucini ruru ningwenda tuingire mahoya-ini, ningwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai, na ningwenda tutwarane na uria roho wa Ngai mutheru egututeithia. Nungi turirikania ira turathomire ibuku ririku ira rucini. Kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ri turathomire ibuku ririku, na nirio rirakorirwo rina comment nyingi muno, nirirakorirwo rina comment nyingi muno muno. Ona inbox yakwa ndirahotaga kuhihia na ndirera Ngai ni thengio. Uguo matu maitu ni matuite ma kuigua mugambo waku. Uguo maitho maitu niratuma mataukwo niwe, makona maundu maria wikite mohotani. Ti kuigua turaigua ngumo yaku, ni kuona tuonete wega waku. Ngai ni atuteithie ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Nitwakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru. Nindakwambararia muno rucini ruru, na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuririkanwo niwe. Ni thengio Ngai ni tondu wa mbara iria ruwite ciakwa. Ni thengio Ngai ni tondu wa kuhe matu ma gukuigua na guguthikiriria. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutaukwo ati turi andu ahuthu na tutingitoria utari hamwe na ithuĩ. Jesu muthamaki wa thamaki, ndahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, ndahoya gũtungatwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũrĩithio nĩwe nĩgetha hote kũrĩithia andũ aku. We wĩ Ngai, njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, uthambie there nĩgetha njagĩrĩre maitho-inĩ maku. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No rwa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti.
mĩguĩ yothe ĩraraga ĩgĩthugundwo na ĩgĩthagathagwo nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũru wothe wathagĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha kĩhotane na kĩhatĩrĩrĩke, Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩ moko-inĩ maku. Mbara ciothe mũthamaki wa thamaki nĩwe ũrũaga na ũkahotana. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai me guoko-inĩ gwaku. Tũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre tũrĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũnene wa anene wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, no tũtigithũkanie na wara wothe wa Saitani. Ũreke tumĩranie ngoro nawe nĩgetha tũhote gũgũtungata. Ũreke tumĩranie ngoro nawe nĩgetha ũtũrũgĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twehererie maũndũ marĩa marĩ magigi na marĩa marĩ thoni, marĩa mangĩtũconora na maconore rĩtwa rĩaku. Twehererie Ngai, na tondũ nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ warĩtie na iroto nditũ mũno na iroto ciĩ magigi mũno. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ ahoi mĩhianano, no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Ũgatuonia thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kanitha waku na iria tũragũthugundĩrwo ithuĩ kĩũmbe. Nĩ thengiũ we, tahithaga andũ aku ndundu, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũreanaga ndeto iroto-inĩ na cioneki-inĩ, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ Saitani, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanĩtie arĩa moete imĩnji citũ, magacineana rungu rwa iria, magacineana kũrĩ diviners, magacineana kũrĩ ago na aragũri. Ithuĩ tũtingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa ma andũ aya na mbica ciao kũrĩa cioetwo igatwarwo, Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njetĩkia ũtorania waku nĩ mũingĩ nĩ ũgũtoranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa mabairo ciao nĩ ngucie, nĩgetha maharaganĩrio maũndũ mao mothe, nĩgetha maconorwo. No we wĩ Ngai ũrĩa ũrateithirie Moridekai ndagĩka-inĩ ya mũico, na ũramũtĩithia maitho-inĩ ma mũthamaki na nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Through gũthaithana na through kũhoya, Ayahudi othe nĩ marahonokire. Twagũthaitha rũciinĩ rũrũ tũririkane no tũtoranĩrie mbara ciothe. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra na gũtũnyita guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Arĩa twĩtainio nao na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matumagaranagia nao, arĩa twĩtaga arata aitũ, matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũtungataga nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa tũrĩaga na tũkanyua nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa tũciarĩtwo nao, Ngai wakwa Mwathani wakwa matitũthugundĩire maũndũ mega. Arata aitũ arĩa tũrutaga wĩra nao matitũthugundĩire maũndũ mega. No we wĩ Ngai ũharaganagia mĩbango yothe, wĩ Ngai ũthengagia ũru wothe nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigaconorwo. Reke Ngai kĩgongona kĩa tũtigaconorwo nĩ ndaimono, tũtoranĩrie no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Eheria thoni ciothe ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Mwathani tũrũĩrĩre no tũhotanĩre no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai na kĩgongona gĩkĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma Saitani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma ndaimono,
na tukiregana na magongona mothe mararutwo ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe twĩtigithũkanĩtie namo Mwathani. Acio mararuta tũtirĩ ngwatanĩro nao, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuona ithuĩ, nĩ tondũ tũrĩ ahithe guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na tũrĩ atwaranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ũtũtoranĩirie. Gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo tũburi-inĩ, gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo kũrĩa ndaimono irutagĩra magongona macio, gũtiramakania marĩtwa maitũ na imĩnji citũ na mbica citũ ineanĩtwo kũ. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa nĩ ũtũhotanĩire nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũirigĩire nayo na tũthambĩtie nayo. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũcinaga na rũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ maiyaga nguo citũ magacitwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ kũrĩ maiyaga njuĩrĩ citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ. Nĩ kũrĩ maiyaga na iratũ na nguo cia thĩinĩ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ, na ikarutĩrwo magongona methithi mũno. Nĩ kũrĩ maiyaga mbica citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ũhoro-inĩ wa Saitani. Nĩ kũrĩ maiyaga imĩnji itũ makamĩneana, angĩ magekĩrwo irai-inĩ na angĩ magekĩrwo cuba-inĩ. Magongona maya mothe makuoha wĩra waku nĩ twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, na twamaharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku ithuĩ. Andũ aya manohwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ Mwathani mohore. Andũ aya manahingĩrwo Ngai kĩgongona kĩama makahingĩrwo kĩnji-inĩ ũndũ matarahota kwĩgarũra. Jehova tũhingũrĩre kũrĩa tũhingĩirwo nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ marĩ hinya na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mahonokanagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtigũconoka nĩ tondũ wa wĩra waku. Ithuĩ nĩ tũkwambarara nĩ tondũ wa wĩra waku, Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru. Thugunda nĩ nyingĩ iria ithugundagwo, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia ciothe. Moko nĩ maingĩ manyitanagwo ma diviners, magathiũrũrũkaga magĩcaria ũrĩa mangĩhukia na mangĩng'ũria wĩra waku. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maya mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithaga ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndaharagania mahinya na morutani mothe ma Saitani, na ngaharagania mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Ngaharagania magongona mothe mararutwo, na ngaharagania makinya ma andũ arĩa moimagarĩte mathiĩ makagere andũ aku ngero, na njĩra ya cioho cia magongona mohoi wa mĩhianano. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndokĩrĩra magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wothe wa magũrũ ma sorcerers nĩguo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩao kũhũndũka kuma tũburi-inĩ, mĩtino yothe ĩrĩa marathiĩ makĩambaga njĩra-inĩ nĩ ndamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa manight runners magĩcoka kwao mĩciĩ, Jehova ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa mathiaga gũthika marĩtwa ma andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa makoragwo makĩrĩkĩrĩria wĩra wa gũthika mbica cia andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa marĩkagia kũrutithia andũ wĩra mũritũ tũburi-inĩ na kũmaikĩria maroho ma arũme na ma atumia, ma spiritual husband na ma spirit wife. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũtikuĩra hoi mĩhianano mũrigo, me guoko-inĩ gwaku ũharaganie wĩra wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mĩbango ĩrĩa yabangwo ũtukũ wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩkĩbangĩrwo kanitha waku kĩũmbe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ ndabangũra mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndohora cioho ciothe ciohwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩrĩa kũrĩ nduma. Nĩ ndohora cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa ndaimono ciatũmwo mawabici-inĩ, kũrĩa ciatũmwo makanitha-inĩ na igongona-inĩ,
Jehova muthamaki wa thamaki ndaharagania makinya macio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa matũmwo barabara-inĩ na tũcuku makanĩrĩrie thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa gũtirĩ thakame gũitĩka nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara kana mĩaki. Ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ hinya wa igũrũ na ũthamaki wa matu-inĩ, ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Diviners iria irĩ na marĩtwa maitũ moko-inĩ mao, Ngai wakwa mwathani wakwa ndomia moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagarũra nĩmĩ ici mwathani itihota gũtũgweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na gũtirĩ kĩndũ tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai gĩkuohwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona iria Ngai kĩgongona kĩa maũnjĩhokeire ta mũthĩnjĩri na ta mũrĩithi kũgerera gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa ciorotetwo na kũrĩa cioetwo na kũrĩa ihithĩtwo. Nĩ ndacihithũria na ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũigane andũ aku na ũkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ maroho mothe ma ndaimono ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtuohora kũrĩa tuohetwo, nĩ thengio nĩ gũtũhithũria kũrĩa tũhithĩtwo. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra image citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra mbica citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kuohora marĩtwa maitũ kũrĩa maheirwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maroho marĩa tũrathĩrĩrio nĩgetha twĩrigwo ma gũtũũraga tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo, tũgocithagia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mwene hinya. Maroho marĩa tũrahũrwo namo nĩgetha twĩrigwo twage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe iria ciĩhithĩte na iria ciumĩrĩte nĩ ciakurũa, nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ũhotanagĩra kanitha waku nĩ tondũ nĩ ũraũgũrire na thakame. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ona Theophilus Church ndacihitha moko-inĩ maku. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ithima iria weyete ikũnyuĩrwo nĩ andũ aku, na tondũ mũcukani okaga kunjuga ithima ici itikunjugĩka na itikũgĩa na maĩ marũrũ. Ici nĩ maĩ andũ manyue mahone, arĩa mahunĩte maciare, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone. Ngai wakwa ngetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, nĩkĩo kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, na gĩtiĩtũtiga ũkombo-inĩ nĩ tondũ nĩ gĩtuohorete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ririkana arĩa mararuta wĩra Ngai kĩgongona kĩa TV-inĩ ĩno, ona rĩo othe marutaga wĩra makanitha-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, reke hinya waku na ũnene waku wonekane. Roho wa ũhinga, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa ũici, roho wa kũhurunja, roho wa kwananga, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire we Ngai wa igũrũ, na tugĩte wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ,
na we niwe mwihoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o kũrĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Makaera gai
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ ciothe yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jehovah the hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto negeretie nemeto Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Na ni wega ni tondu wa utugi wa Ngai. Na ni nguritie haria turathomete ira kiroko. Na ni wega ni tondu Ngai ni aratuheire ihinda riega. Ono muthi maundu mothe mari guoko-ini kwa Ngai. Ndi thiini wa atumwo 4. Atumwo 4. Twambiririe haria kamũra-ini ka 25 o tugithiaga na mbere na guthaitha Ngai na kwihoka Ngai. Atumwo 4 kwambiriria haria 25 ya Maandiko maroiga atiriri, ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjoke, nĩkĩ gĩatũmire ndũrĩrĩ ithogonjoke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ.
Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩ oigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, owe ndungata yaku, atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Ndũkae kũnegena, ndũkae gũthogonjoka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũnegena kana kũnogona nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũnegena. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 26, Atũmwo 26. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mĩcemanio ikarĩtwo, nĩ kũrĩ na cikaro cikarĩtwo nĩ anene na athamaki, magekinyĩra nĩgetha makararie Mwathani na Mũriũ, nĩgetha makararie Ithe Ngai na Mũriũ. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Mũcemanio nĩũcemanĩtio wa Saitani na andũ ake, no mbara iria menacio no cia kũremera Kristo wa Ngai. Ajenda nĩ ĩmwe tu ya athamaki a thĩ, monganĩte na magekinyĩra nĩ tondũ wa kũrĩa marĩte, magatunguha makanora, makagĩa na hinya, makona mena icoka, makona mena hinya wa thĩ. No mĩcemanio ajenda yao nĩmekinyĩire, anene nĩmekinyĩire na monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Mĩcemanio ya anene a thĩ nĩ kuongerereka, nĩ gũthiĩ na mbere mũno, no nĩgetha maremere uge wa Ngai, nĩgetha makararie uge wa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha makararie ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, na mĩcemanio ĩno mũkwendithio kũrĩa irio mũtarĩaga kĩa hinya, mũkwendithio maũndũ mũtendaga kĩa hinya. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua na ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Bwana asifiwe sana. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, wega wa Ngai ũroikara na ithuĩ
no tugi wa Ngai uroikara na ithuĩ tondu mĩcemanio nĩ mĩcemanie na no gũthiĩ na mbere na gũcemanio. Kũnganwo nĩ kũnganĩtwo thĩ mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta magacemania na mĩcemanio yao ĩgathira, na kũngĩ gũgatũmwo ma-representative. No marũngane nĩkĩ? Maracemania nĩkĩ? Nĩgetha mareme Mwathani ona Kristo wake, maremere Ngai Ithe, maremere Ngai Mũriũ na maremere Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ na agenda ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa macemania mĩcemanio anene na athamaki a thĩ nĩ gwĩkinyĩra megwĩkinyĩra ũrĩa mekũhatĩrĩria wendi wa ngoro ciao na meciria mao ũrĩa ũgũkinyĩrĩra andũ nĩgetha andũ mende ũrĩa marenda na metĩkie ũrĩa maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mĩcemanio ĩrĩa ĩgũcemanio na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcemanio nĩ ya kũhatĩrĩria andũ a Ngai, nĩ ya kũmenereria uge wa Jesu Kristo, nĩ ya kũmenereria ũmbi wa Ngai na kũnyararithia wĩra ũrĩa Ngai arutĩte na moko make. Bwana asifiwe sana. Mĩcemanio ĩrĩa gũcemanio nĩyo ũrĩa andũ mangĩhigeria kũrutwo wega-inĩ wa Ngai, nĩyo ũrĩa andũ mangĩguoyohio matige kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ matiũĩ no nĩ kũwĩrigithia marawĩrigithia, nĩ mekũũtaũkwo mwene guo acoka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Athamaki a thĩ nĩ mekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. No wĩra wa tũhũ tondũ ũrathi nĩ ũkũhinga na no nginya ũhinge na nĩ ũhingĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkwagĩrwo kĩene, uge wa Jehova nĩ ũkwagĩrwo kĩene, ndũmĩrĩri nĩ ikwagĩrwo kĩene, ihunjio nĩ ikwagĩrwo kĩene. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igua mũgambo wa Ngai na ndũkae kũũmia ngoro, ndũkae kũnegena, ndũkae kũnogona, ndũkae gũthogonjoka kana warie ũhoro wa tũhũ, ndũkae kwambũrũrũka. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩ mekinyĩire mũno nĩgetha makararie Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya, no na tondũ maramũkararia na athamaki ũrĩa me thĩinĩ waguo ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Tareke ngũthomere kamũra-inĩ kĩa hau ka 27. Nĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩ monganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ona hĩndĩ ĩyo Herode na matiaranagĩria na Pontio Pilato, makiũngana na makĩnyitana na makinyitana na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na iria itamenyaga uge wa Ngai, nigetha mokĩrĩre uge wa Jesu Kristo, nigetha macarie mehia harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa wamũrirwo kethĩ agĩtherwo mahĩtia nĩ a Herode na Pontio Pilato. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ona ũmũthĩ. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya mĩcemanio nĩ mĩcemanie, menya cikaro nĩ cikarĩtwo, menya thugundo nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka, no cikaro iraikarwo nigetha wĩra wa Ngai ũkĩrĩrwo. Ti kuga wĩra wa Ngai ũrokĩrĩrwo gũkũ Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ thĩ yothe. Ũguo nĩguo gũtariĩ, na nĩmo mahinda marĩa tũrĩ, nĩmo mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Athamaki a thĩ nĩ mekinyĩire, anene erĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Nĩ gũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ ona andũ a Isiraeli nĩ monganire mokĩrĩre Jesu ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtigithũkanie na ndũrĩrĩ ici itoĩ Ngai, ici itakũĩ na itakũmenyaga, no nĩ gũkwĩrigithia ikwĩrigithagia nĩ ciũĩ wĩ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku mũnene wa nene, twĩtigithũkanĩtie na mĩcemanio ya thĩ ĩrĩa ĩracemanio nigetha mũrũguo okĩrĩrwo. Jehova Jire, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na we wombire thĩ na igũrũ, no gũtũma mũrũguo nigetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ũgĩtũma mũrũguo nigetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame, ũgĩtũma mũrũguo nigetha oke atuohore mĩnyororo yothe tuohetwo nĩ Saitani. Ndetĩkĩrirwo nĩ Herode na Pontio Pilato, ndetĩkĩrirwo nĩ athamaki a thĩ, nĩ macirĩire kũmũgera ngero. Nĩ tondũ wa wĩĩ wao no athamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo makĩnyarara mũrũguo. Ũmũthĩ ũyũ noguo gũtariĩ, nĩ mĩcemanio ĩracemanio mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa kuorota na kũharagania wĩra waku. Nowe Ngai wa igũrũ we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, wĩra waku nduorotekaga. Nĩ wĩrũagĩrĩra, nĩ wĩyaragĩrĩria na ndũhotagwo nĩ mbara. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtiramakania ũrĩa anene mekinyĩire kana ũrĩa athamaki mekinyĩire. Gũtiramakania ũrĩa andũ marabanga kana maraiga ndũrĩrĩ iria itakũĩ na iria itakũmenyete. No ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩgocithie na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na tondũ nĩ twĩhokete nĩkĩo twĩhokeire wĩra ũyũ, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku gũtekũmakania ũrĩa arĩa mekinyĩire na ũrĩa moigĩte, gũtekũmakania matua marĩa matuĩte, gũtekũmakania riboti ĩrĩa marutĩte. Gũtiramakania. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengiũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩwe ũracirĩrwo mawabici maya. Ũrĩa mekũhukia rĩtwa rĩrĩ na rĩtingĩhuka, ũrĩa mekũnina rĩtwa rĩrĩ na rĩtingĩthira, ũrĩa mekweheria meciria ma andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũtingĩhotekeka. Wega waku nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku nĩ gĩtũiganĩte we Ngai wa igũrũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ. Mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanĩtio nĩ anene na athamaki makĩenda gũthatia wĩra waku, Jehova nĩ ũmĩũĩ na ndũrĩ mũgeni nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ gũkorwo ũkĩmĩmenya na ũkĩmĩtaũkwo. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesũ mũthamaki mũnene wa anene, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ti-itherũ Herode na Pontio Pilato na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩ monganire nĩgetha mokĩrĩre Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagoca rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonekanire mũtharaba-inĩ, nawe ũkiuga na kanua gaku wĩra nĩ warĩka, ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Jehova Ngai ũke ũrute. Rĩu ũgĩũka rĩngĩ ndũroka kũhunjia, ũgĩũka thĩ ĩno athamaki aya nĩ marariganĩrwo ũroka wĩ mũthamaki. Ngai wakwa mũthamaki mũnene wa anene matirataũkwo. Ndũroka kũringa ciama hĩndĩ ĩngĩ, ndũroka kũhingũra andũ maitho hĩndĩ ĩngĩ, ũroka wĩ mũthamaki ũkuĩte ũthamaki ũrĩa wĩgaĩirwo nĩ ithe Ngai. Ũroka wĩ mũnene na ndũroka nĩgetha ũkue rĩngĩ, ũroka kũgĩra kanitha, ũroka kũinũkia irĩithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesũ mũthamaki wa thamaki, na rĩgũtũra rĩ inene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩega. Twĩiga moko-inĩ maku tũkwĩrirĩirie mũno na tũkerirĩria gũgũtaũkwo mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Ũtũtoranĩrie na ũtũhotanĩre. Harĩ athamaki aya mareciria nĩo mũico no tio, mareciria nĩo hinya no tio hinya nĩwe, mareciria nĩwe ũtorania no tio gũtorania nĩwe, mareciria nĩo twĩhokete no tio nĩwe twĩhokete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, mareciria nĩo mena wathani no tio, we nĩwe wĩhokeirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Ũguo twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo wathani, twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo ũthamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesũ witũ, twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo wa ngoro karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eheragia ruo Jehova karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wakwa eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Aba Baba eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na yaki ĩra yandũ othe Jehova nĩ mwaki Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na no rĩo tũrathomete ira, ndũnaririkania nĩ Atũmwo cigana, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ twarĩ na rũgendo twambĩrĩirie, na nĩ tũrĩ na rũgendo twambĩrĩirie rwa mũnabii Jeremia. Na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana twakinyĩtie Jeremia cigana, nigetha ũndirikanio na niĩ ndirikane na ngĩmenye kana tũkĩrĩ o hamwe. Nĩ ndĩrona prayer request cia andũ aingĩ mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na mateng'eranĩtio nao mũno nĩ ũndũ wa vaccine. Ngai witũ amũhotanĩra mũno na amũrũĩrĩre. Mĩcemanio nĩ mĩcemanie na nĩ ĩrĩkĩtio wĩra wayo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ marathirĩte no gũkĩbutwo wĩra na maũndũ marĩa mangĩ, no thĩna ũyũ ti atĩ Ngai witũ ndaũĩ, nĩ aũĩ. Ruo rũrũ ti atĩ Ngai witũ ndarũĩ, nĩ arũĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka ũmakie thĩ akĩrũĩrĩra ũthingu wake. Noguo nĩguo gũgũikara. Tũtiĩthiĩ mũno, mwetereirwo mwarie. Ngai ĩka ũũ na ũũ, o ũguo tu. Watua gũtuĩka mũndũrũmeki, watua gũtuĩka njamba, tuĩka njambaki. Amen. Na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega. Nĩ ndĩrona andũ nĩ mandĩka Jeremia 9 na Ngai amũrathime. No Jeremia 9 nĩ tũrĩkĩtie,
na tukambĩrĩria 10 no tũtiathiĩte mũno na tũtithiĩte mũno rĩu nĩ tũmakaga ona ithuĩ nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ũguo tũnyitanĩre hamwe Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na nĩgetha tũingĩre Jeremia 10 wega rĩ, tareke tũcoke na thutha hanini tũthome Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 24 na 25 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte. Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 24 iroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atĩ nĩ nyumiranĩtie ngoro nake. Okorwo nĩ ũkwĩgatha wĩgathe nĩ tondũ wa Ngai, atĩ nĩ tondũ nĩ nyumiranĩtie ngoro nawe. Mwathani arogocwo. Na akamenya atĩ nĩ niĩ Jehova, o niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi. Nĩ twanyitanĩra. Na ngatuanĩra cira na kĩhoto, ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Nĩ twanyitanĩra hau. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 25 ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũraririkana. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, matukũ nĩ magoka marĩa akaherithia andũ othe aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu. Herithie andũ a Misiri na a Juda na Edomu na ciana cia Amoni, ona andũ a Moabi, ona arĩa matwagĩrĩrwo arĩa matũũraga werũ-inĩ, nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ iria ciothe matũũraga matarĩ aruu, onao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magatũũra matarĩ aruu ngoro. Nĩ twaririe ũhoro wa ũgima, ũhoro wa kũgimara kĩroho, kũgimara kĩmwĩrĩ, nĩ twahutahutirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria 1 na ũthikĩrĩrie wega mũraini wa mbere na wa kerĩ. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Nĩ waririkana tũgĩthoma hau? Jehova ekuga ũũ, tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ĩrĩa ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ, mũgegeario nĩcio. Nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũũraga magegearĩtio nĩcio. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa njata iria andũ mahũthagĩra, nawe ũkĩnjĩra yaku wahũthagĩra ĩrĩkũ? Nĩ mwaririkana na nĩ waririkana tũgĩtarĩrio kuma mweri ũyũ nginya mweri ũyũ mahũthagĩra njata ĩno na andũ makagegeario nĩcio, makaritio nĩcio. Kũgegeario nĩ kuga nĩ waritio nĩ kĩndũ kĩu, makagegeario nĩcio nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũũraga magegearĩtio nĩcio. Gwĩciria nĩ waririkana hau? Tũrathiĩ kahora, ndambĩrĩria harĩa mugire. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ. Amũgũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ, akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtemagwo mũtitũ akaũrutĩra wĩra, akawaicũhia na ithanwa rĩrĩa anyitĩte na guoko gwake. Nĩ ngũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ. Amũgũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ, akawacũhia na ithanwa
liria agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Gutemagwo mutitu ucio ukaruta wira, ugatema muti, ukagwa muti ucio, ukoya ithanwa riaku, ugatutira muti ucio wira wega, ukawacuhia na guoko gwaku. Mwathani arogocwo muno. Tathikiriria uigue kamera-ini gaka na nigetha unyite gitumi gia tuheo ni tutemaga miti mititu tukamicuhia wega na tuigue uria tugemagia miti ino kamera-ini gaka. Na thutha wa uguo mukaugamia na fedha ona dhahabu, mugacoka makoya nyundo makauhurira na misumari niguo maurumie nigetha ndukae kwenyenya. Nidakwirire uria Jeremia aragia maundu maya me thiini. Muti uria Jesu ambeirwo woimite ku? Githĩ to mundu wathiĩte akautema na akauicuhia wega? Nidakuheire uhoro wa Jeremia uria aragia, ndiũĩ kana rĩu nĩ ũtaũkĩtwo. Ona ũngĩaga kũrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ na ũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai-rĩ, ai no ũrĩrwo. Nĩ mũũgĩ mũno na akamenya kwaria hithĩte mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa arĩ thĩinĩ wamo marĩ marũrũ. Ũhoro nĩ tũringithanagia na ũhoro wa Jesu Kristo na ũhoro wa mĩhianano ĩrĩa andũ maicuhagia. Ukamenya biũ nĩ kũrĩ mũndũ waicuhirie mũtĩ nigetha ũthiĩ ũkambe Mwathani, no mũndũ waũrutĩire wĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ waicuhirie mũtĩ nigetha athiĩ akaũtue ngai yake. Nĩ kũrĩ mũndũ waicuhirie mũtĩ utuĩke gĩtugĩ gĩa gũcurio tawa. We ũrũgamĩire ha mũthenya wa ũmũthĩ? Urugamĩire ha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya mothe marekwo nĩ mũndũ. Kũrĩ ũraicuhia mũtĩ nigetha ũthiĩ ũkambe Mwathani. Kũrĩ ũraicuhia mũtĩ aũgemie na thahabu ũtuĩke mũhianano wake wa kũhoyaga. Kũrĩ ũraicuhia mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcuragia tawa. Kũrĩ ũraicuhia mũtĩ ciĩnjibe nigetha athiĩ akorage Moridekai nacio. Amen. Githĩ ndũrona nĩ ũhoro mũritũ? Mũicuhirie waku wa mũtĩ nĩ ũrĩkũ we? Na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutithia mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũrenda kũrutithia wĩra ũrĩkũ? Urenda kuhandithia ki? Urenda kuhandithia mũtharaba wa Jesu? Urenda kuhanda mũtĩ utuĩke mũhianano waku? Urenda kũũgemia na thahabu andũ mokage kũwĩrorera? Kana urenda atĩa? Moko maku-rĩ nĩ maicuhia mũtĩ ũyũ, urenda ũrute wĩra ũrĩkũ? Urenda mũtĩ ũyũ ũrute wĩra ũrĩkũ? Githĩ to mũndũ waicuhĩtie mũtĩ ũrĩa wambire mĩici ĩrĩa yarĩ na Jesu Kristo? Hallelujah. Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga ũhoro-inĩ wa mĩhianano? Githĩ to moko maya maku marutaga wĩra makoya indo ciaku magathiĩ kũhotha igongona-inĩ itagĩrĩire cia ũhoi wa mĩhianano? Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga?
Githitongoro no yaku yendaga gutungata Ngai na manaroho. Githito we thuraga neko igayo ni ya guku thi. Ndugitaũkwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ ũtue matua. Umbũre na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ati thutha wa ũguo makaugemia na fedha ona dhahabu, magacoka makoya nyundo makauhũrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Bwana asifiwe sana. Mihianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Atĩrĩrĩ we gũtirĩ ũngĩ tariĩ tawe. We nĩwe mũnene, we wĩ mũnene ona rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Tareke tũcokera thutha hanini. Bwana asifiwe sana. Jesu rĩ ta ndirikaniai ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ambĩirwo handũ hetagwo atĩa ta ndirikaniai ariũ na arĩ a ithe witũ? Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩũraririkana harĩa mũrũ wa Ngai ombĩirwo ambĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ta kũrũrĩra kiugo gĩkĩ kĩburi ũnjĩre kana he handũ ũkĩonete thĩinĩ wa New Testament, kana he handũ ũkĩiguĩte njĩra yake magĩthiĩ kwamba Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana we he handũ ũrĩiguĩte rĩtwa rĩrĩ taricarie tareke ngũhe mwaka. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩyo yothe yagerirwo harĩa Jesu ambĩirwo rũgendo rũu ruothe, ũnjĩre kana he handũ iguĩte rĩtwa rĩrĩ kĩburi. Wahona rĩ ũnjĩre nĩ ndĩhonete. Hallelujah. Orogotha rĩho no ndenda ũsachi rĩtwa rĩrĩ kĩburi na ndũgathiĩ Google-inĩ. Ngwĩraga ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtinda tũgĩthiĩ Google-inĩ. Tũteithagio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũgwĩta nũmbwo ndarĩ kuo na Roho ũrĩa Ngai andeithagia naguo nĩ mũkũrũ. Inyuĩ tengerai hau mũtengeraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũngĩrora mĩcumarĩ ĩrĩa yanyitithanĩtie mĩtĩ ĩyo rĩ, nĩgetha mũtĩ ũcio ndũkae kwenyenya ũngĩambwo mũndũ, nĩgetha ndũkae kwenyenya, na nĩgetha no ngĩthecererio mũgũnda rĩ tũngĩgũithio nĩ rũhuho. Ona hacurĩtio kĩndũ mũtĩ-inĩ ũcio rĩ ndũngĩenyenya na ndũngĩgucio nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ thutha wa ũguo makaugemia na fedha. Nĩ andũ aigana mainamagĩrĩra Ngai cicũhĩtio
na ikagemio na migathi na igathondekerwo handu kona-ini uguo hakerwo haria niho tuigaga ngai itu niho hatugiritio na ni gutugirio ha kuigwo mihianano na andu makaroka kanitha tene na hamuragwo no athĩnjĩri ngai hamuragwo no ma apostle no ma pastors hagatũgĩria atĩ kona-inĩ ĩrĩa rĩ niho hatũgĩrĩtio ndiũ kana ũranyita hagatũgĩrio hagakĩigwo kĩmũhianano gĩicũhie gĩkagemio gĩgathakario kĩhuragwo gĩgĩkicagwo nĩ ndaimono ta iria ingĩ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mihianano ĩno twacohagia kĩrĩgĩte gũtũngana na mũndũ ũmwe akuĩte kĩmũhianano gĩacũhie ndigũkwĩra kĩarĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ akĩnjĩra nĩ surprise ndĩragũrĩire my wife endete mũno rĩu nĩona kĩndũ gĩa gũkicaga rũcinĩ agĩthiĩ na kona-inĩ ĩrĩa twamũrĩte ya gũtũgĩria ĩgatũgĩrio hau nĩho rĩrokaga ona no andũ arenda tũhoere nĩũĩ kĩmetha-inĩ kĩu kĩrũgamagio ũguo kĩmũhianano kĩu metha-inĩ ĩno nĩyo acera metha-inĩ ĩno rĩ ĩno nĩ kĩkĩ nĩ kĩgongona no haha kĩmũhianano gĩkĩ kĩrũgamĩte rĩ haha nĩ hakoragwo na moko ma acera nĩ Ngai ũtũteithagia kũhĩgĩrĩra nginya na ũrĩa kĩgongona kĩu gĩakagwo na ũrĩa kĩhana na kĩgongona gĩkĩ gĩũkaga gĩkaigĩrĩrwo ng'ombe ĩgatuĩka nĩyo ĩrahoywo no kĩigĩrĩrwo mũhiano wa mũndũ arĩ mũtumia arĩ mũthuri nĩyo ĩrahoywo na ona ciana ciao ingĩrwara nĩ mokaga makaigĩrĩra ciana haha no haha maigagĩrĩra nĩho hetagwo acera na acera ĩno nĩyo yathire gĩkuũ kĩarekererio bũrũri wa Misiri mũriũ wa mũthamaki akua nĩho athire kũigĩrĩrwo agakũriũka akĩmĩtemenga yona nĩ Ngai ya wana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩona nĩ Ngai ya wana ĩtarahonokia Ngai ĩtarariũkia no Ngai ĩyo yakĩtwo nĩ mũhiano wa ng'ombe kũu kwa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni negakwo ĩ Ngai ya mũndũ mũhiano wa mũndũ atambũrũkĩtie moko ũguo rĩu hau nĩho mwana aigĩrĩirwo agĩthiĩ tukũ mũgima agĩkora mwana ndarĩ arariũka akĩhiũkĩrwo amĩtemangire mũno Ngai ũyũ ti Ngai wa gũthakwo nake na tũtige kũhanania Ngai na indo cia thĩ ona mĩtĩ ĩno twamĩgemia na tũmĩkĩre thahabu na tũmĩkĩre betha ti Ngai na ndĩgatuĩka Ngai nĩ mũhianano mwacũhie nĩkĩo rero tiga gwĩthondekera mũhianano mwacũhie Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩoĩ na nĩamenyete andũ nĩ megwĩthondekera Ngai ciao gĩthirona ta Ngai ingĩ irateagwo na gũkũ iria-inĩ cirutũrũrĩtwo nyũmba nginya bedroom ũkeragwo gaka nĩ gakai karĩa gateithagia mwanake wakwa na ndakarutũrũra gatiranina gĩkuũ gũkũ gagathiĩ gagaikio iria-inĩ ĩno nĩ Ngai ya cũcũ Ngai irakuo ũguo na moko Ngai ndahana ũguo cikĩaga kũmahonokia rĩrĩa mũrimũ ũroimĩrire bũrũri ũcio
riria mahurirwo na murimu tone kuhurwo mahurirwo naguo nigetha dawa ciao itikagie na hinya gukira cia mabururi maria meitaga super power. Ngai icio ciao marona itiramateithia na marona itiramaguna. Ndakwira macikuluvagia na irai na makonia igithi guteo nekoragwo ehumbitwo kimugathi kia goro. Githi to mundu githi tigo maduka marato githi to mundu uthita na guoko gwake agaicuhia muti ucio. Githi to mundu uthite agathondeka macini ya kumba plastic iyo fiber iyo igathondekwo kimundu. Githi to mundu uicuhitie fiber iyo tondu nijio muracoka mukarora miti-ini mukarigo miti-ri eni ndithina teknology iria ikuo riu ni fiber ihuthikaga ya gwaka ngai icio cia mihianano gituragwo nginya nindira ikaikiu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha ari na riithe witu. Teke tucoke kamureni ga gatatu ni undu irira cia andu acio no cia tuhu amu gutemagwo muti mutitu ugacoka kurutirwo wira ni mundu akawacuhia na ithanwa riria agwete na guoko gwake. 4 thutha wa uguo makaugemia na fedha ona dhahabu magacoka makoya nyondo. Biblia ni ui nyondo no riu ithu tumitaga nyundo ni undu wa hage tofauti ya nyondo na nyundo. Haya makauhuririra na misumari niguo maurumie nigetha ndukae kwenyenya na rikorwo waguuririo ndu ni roho mutheru wa Ngai. Nakio ndakwira tunyitithanie urore uria mutharaba wa kwambira Jesu Kristo no mundu wa uthondekire. Uyu muti wa kwambira Jesu ni mundu wa uthondekire. Uyu muti urainukia muci ukaugemia na fedha ukautua ngai yaku nowe woete moko na nowe woyaga nyundo ukahurira misumari nigetha wone ha gucuria migathi na nigetha wone ha gucuria prayer request yaku. Bwana asifiwe sana. Nyumba citu itikumenyererwo ni mihianano. Uturo witu nduri moko-ini mwa hoi mihianano. Uturo wakwa nduri moko-ini ma hoi mihianano. Wi moko-ini ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai kana ni turanirwo ndui nituranaga rimwe uhoro ngirituha. Uhoro ngirituha ri andu ni memunyaga kana ugakora andu ni maikirie roho wa toro ni mambiriria gucunga. Hallelujah. Uhoro ni uhoro muritu muno uyu thiini wa Jeremia 10 na ni uhoro urabatara gwicirio na njira ino na iri ingi. Bwana asifiwe sana. Ndigetha tutaukwo na tunyite. Mihianano niyo itarie o ta kiburi kiria githecereirwo muti mugunda. Njira ya kiburi. Bwana asifiwe sana. Kiria githecereirio muti mugunda na gitingiaria ningi no muhaka ikuo ni undu ndingihota gwitwara. Ino Ngai ndiri magu nikironaga irakuo na kuria igathi igateo iria-ini. Iria rionire thina iria riu ciikagio nirio ritagwo Indian Ocean. Ndioi kana nirio ri guku Kenya guku Mombasa ndioi ni ndioi uhoro wa geography muno ndiciragia Ngai witu ni atuteithie. Ketombe tuheo rwimbo
nigetha tuingire kamuraini ga gatano wega. Hallelujah. Honokia we Jehova kuri mihianano ino. Honokia Mwathani nginya kuingira nyumba iria ciakite kona cia gutugiria mihianano. Ngai honokia moko-ini ma andu aria ageri ngero. Ngai honokia
toria wahonokirie Nuhu onawe Ngai ni akuhonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ngai ĩno ũthiaga ũkamĩhe matũhũhũ ĩkũrorete ũguo no ndĩrakuona, ĩhanĩte ta ĩkũnengerete gũtũ kwayo no ndĩrakũigua, ũguo we nĩwe mũkĩĩgu, we nĩwe mũritu. Ta rĩu ũngĩkambia kwarĩria metha ĩno, we metha ĩno nĩ ũndakarĩtie mũno. Metha ĩno ndũrĩ mwĩki wega, ndĩngĩigua nĩguo mĩhianano ĩhana. Ingĩtheri kwarĩria gĩtĩ gĩkĩ, we gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũgĩa hakiri we, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũhonokeria ciana, ĩndĩ gĩtingĩhonokia. Bwana asifiwe sana. Gĩtingĩaria, ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Nĩ Ngai nyonju. Ngai witũ ndarĩ kũndũ atathiaga. Ngai witũ ti mũrwaru wa arthritis ta Ngai waku ũcio ũigĩte hau ha gũtũgĩria. Ngai witũ nĩ athiaga na nĩ aceraga, na kũrĩa athiaga ekaga wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre nginya na arĩa mainamagĩra mĩhianano ĩyo. Nĩ aritũ kũmĩkĩra. Nĩ pride mendagĩrio nĩ Saitani, makonekaga ta marĩ ũgĩ. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩhana kĩnyamũ kĩrĩa gĩkĩragwo kĩmakia thia, kĩrĩa gĩkagĩrwo hau ũguo kĩmũndũ kĩhana mũndũ no ti mũndũ, na kĩmakagia thia nĩkĩ tondũ thia ndĩrĩ na hakiri ta cia mũndũ. Ta njĩra kĩnyamũ kĩu gĩkĩoya wega ũgagĩthondeka wega ningĩ ũgakĩiga mũciĩ, nĩwe kĩrĩmakagia. Ũguo we na thia ndũrĩ ũtiganu. Amen. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Kũranai wega na mũkũrane ũru. Tiga kwĩhoka mĩhianano ĩno ya gwacũhio ũmĩige mũciĩ. Tiga kwĩhoka mĩtĩ ĩno ĩtemetwo na guoko kwa mũndũ ĩgacoka ĩkoherwo nyundo. Mwathani arogocwo. Ika mathaa namo mothe matananibĩba. Kahe ithaa tũrũgirie andũ a Ngai. Ona niĩ mũthĩanga nĩndona ta mathirana rĩu. No ngĩaria ũhoro ũyũ wohoi wa mĩhianano nĩ nyonaga mathaa magĩteng'era tondũ nĩ nyendaga kila mũndũ akanyita, ndũkanegwatie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Mwathani aroneneha mũno. Ririkana mũthenya wa Sunday twĩ nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Twĩna igongona rĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo narĩo kuo, tũcemanie kuo. Wona twacemania kuo rĩ, nĩtũĩ kũrĩ wĩra Ngai ekũruta na kũrĩ ũhotani Ngai ekuonania. Na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ndũgakue ngoro mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Thiĩ ũgoka nĩ ũkangora kũu, nĩ ũgakora Reverend Rachel kũu, nĩ tũkaranĩria. Bwana asifiwe sana. Oho ndũkae kũriganĩrwo nĩ mweri 5 our monthly prayers kũrĩa itũũra ritũ rĩa Kawangware, kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Kwĩna maũndũ manene tũigĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na kwĩna hitho nyingĩ mũno mũno tũkũhithũrĩrio nĩ Ngai. Ũka wĩiguĩre
na wĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũhothe tondũ twĩ mũico wa mweri. Githĩ ndũramenya kwĩna bills ibatiĩ kũrĩhwo? Ũhothe na wongerere sadaka na ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 wĩ mwĩhokeku. Sawa sawa? Ũhothe pay bill namba-inĩ ĩno, ũhothe namba-inĩ ici nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Utige gũikara na mbeca ũgĩcũrania nĩ ngũtũma kana ndigũtũma, tũma o rĩmwe wĩthiranĩrie. Watiga nĩ harĩa itangĩkinya harĩa ũrĩ nĩ gũka ingĩũka ngwĩra nĩ ndagĩra. Harĩa atĩa? Tũma wĩra ũyũ ũrutĩke. Na ndũkaigue wĩna ruo, ndũgeke ũndũ ta ũkũiguĩra ruo. Bwana asifiwe sana. Bill iria ciho no nginya tũrĩhe nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. No ithaa rĩthongete mbere hani nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte, na ndĩrakĩona program iria ingĩ no irathiĩ na mbere wega. Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Bye bye. God bless you. Kaine kwa ulio Etiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Uonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe.
guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru